Yes, thagio gatho cia mwanya ni wega muno makiria non sizi mwale wa ngethe kuma kore Runda riu na nigwite nigo kuingiria kirathi-ini gia itanga ni tondu Runda gutikingiraga mundu muharu kuingiria guthie kuria njira uriga gukuriria mwena uriku. Okay, tugoro tu kiambiriria o tugitagirira ati muheshimiwa Alice Ng'ang'a ne ukorwo aringi agigikinya tutaini kiriirie tukwambiriria na mugeni witu Grace Gado na uyu ni muteti tugukorwo tugikimurika maundu matiganite maria marahutia utongoria na tukorwo tugikiurania toguo tukorwo tugiurania non sizi niki kiratuma atumia nao na makiendaga guthie guku thi kai matagikiuga riu thaa ici tukwenda kiria kia iguru tutwira Raila Odinga munini witu iyo maundu niguka mokaya kana kaida nigagikinyite twambie gukorwo tugicenjia miario tuge riu mutumia eno hoti utoria mundurume ari naguo ni meyumiritie. Okay, macio ni mamwe mamare tugukorwo tugikiaraniria na mbere nene nyambe ngunegererie moro nigetha ukorwo kigeithia mwirori wa Kameme TV na ugitwire haria wacomoka maundu maikarite atia. Mwirori wa Kameme TV nenda kugeithia rucini rwa muthi njitagwo Wanjiku wa Gadu kana Wanjiku wa githomo Wanjiku wa elimu witu ni kuria tetu mwena wa Nyiri na no nyumire tene muno nigetha ngoda kinya guku Kameme TV rucini rwega nigetha tuhote kwaraniria na andu othe a bururi uyu ona aria maratuona kuria diaspora na andu atetu muno makiria. Yes. Tetu ni kumwe gwa kuria kuratuika ni gicigo kimwe kiria kigitiritwo na no gikorwo gigithira ni tondu wa kwa gukinya muigana wa andu aria mabatie kuringana na ithabu ria kuria utari wa andu. Reke njuge tetu ni gicigo kimwe gia icio wa gweta ni tondu no tuge ni kirakoretwo kiri in the kionetio red card no gutina gitwika uguo na ni diretikia andu atetu tondu ni maguthura mutumia rita riri ni nguruta wira wega na nigetha hote kurehe maendeleo na andu aitu aria mathiete magathie Nairobi magathie nake anini magathie Mombasa angi magathie Qatar na kuria kungi ni undu wa kwaga mawira ni ndiramenya ni ngumacokia tetu tukiuga tukinye 2024 tukorwo na utari ungi wa bururi tetu ni gukorwo na andu kamiri ndigwiciria ni tugukorwo rindi ngi tukitwika tukihahuka maguta kwanyu ni mongereirwo tondu tariu muthe turokira na ndeto ya maguta kuongererwo ndeto no ya maguta gukorwo makiongererwo na kuma ciringi 7 ugakora riu turakinyia 134 ugakora ringi maguta ma tawarita ni kuma 110 ndeto yo rona igitutwarithia atia no tonga wa bururi haria turi kijuge ni uhoro wa kieha muno na makiria korwo no jarie horo wa kuria nyumite tetu maisha ni maritu muno maisha ni maritu heire andu bururi-ini witu tondu riu ngirora haria turarutirwo ni corona na ndiri irathira maisha mararitu ha muno andu ni matete mawira andu aingi ni magiteirio witu kuri andu tetu kuri ginya family turaheirio ciraga ginya guo thaici ona waigwa tukiuga ginya ati horo wa 100% transition no gwire kuri ciana nyingi muno itari irathie cukuru ni undu woritu wa maisha koguo no njurie korwo kuri na intervention thirikari ingihota gwika tondu maguta nimo backbone ya maundu mothe matumaga mutu ongererwo magatuma maguta mongererwo tigiti wongererwo na ni horo muritu muno no ni njui ati thirikari itu ya mugathe Uhuru wa Kenyatta ni kuigua makaya ma mwananchi wa kawaida ma Wanjiku maguta macoke thi na nigetha andu mahote guthie na maisha mao ma kawaida na mbere ni tondu ni kuru muno. Ikinyita ringi ya ukorwo rikigaruranio mage ukorwo magicenjia murugamo toyo urona matuko mokete ta tugukorwo twiha urona ginya bururi wa Kenya tugukorwo riha reke njuge kungiaga undu kugarurirwo ri bururi wa Kenya no tuko twi handu horu muno ni tondu riria thogora wa maisha tamaya wagia iguru ni undu wa maguta kwina thina muingi muno ugakora ona githomo gutire ona ugakora andu ni guthama marathama
tanake aya nini tari wona waigua horo wa airitu ayo raigua maroragwo kuria Saudia na mathina maingi marathie makiurira thina magekora makigwa ningi thina ini uri ungi muingi muno makiria koguo ni no njugi ati kungiaga kugarurirwo ri nguona ta tungikorwo gwati-ini munene muno ta bururi wa Kenya nguona ta tungikorwo thina-ini. Okay, thagio tutanaingira thiini wa maundu-ini macio mangi ni ngwendaga tuhutie riboti ya karatathi-ini ka People Daily igiate mawega maria marari thiini wa BBI. By the way, murugamo waku urari uriku iguru rigi BBI no tuka ni ragikuire no hai maundu maria maraingiritwo thiini wa BBI magicigo gatagati ga bururi ri urona ta tungimegwatira atia? Reke njuge all is not lost. No njuge ati guti mundu ngiraugire ni hakwa ndingiraugire 100% BBI irari njega na ndingiuga irari njuru ni tondu ni irari na maundu mamwe marabataraga marorwo wega na makia mendo nigetha matuike ma guteithia makiria muno kuria gwitu kirima. Koguo no njuge ati ti mothe marakiri moru no riri all is not lost tondu ni kuri maundu by and by magigithondekwo bunge na magicokererio. Gatheti ruga Central Province ni rorirwo ni ciringi bilioni 53 gaturumo 4 iria cingirokanire kana ingirarehirwo ni BBI ko ni rahitukire. Ucio ni uhoro wa ma na nikio ndauga tutikwirira tondu mai mari guitika ri matikiri mwereri no njuge kuri undu ngikwo na njuge ati ni personally ni nyonaga ni hagire undu wa andu gukorwo makimenya BBI ni ndu gusensitize andu na kumareka mathome wega na maelewe hari handu hagire na disconnect no riu ni ndirauga ati thirikari ni guthondeka na ni turehoko na thirikari ino engi ni eguthie yogekereire maundu macio wega in parliament na nigetha tuone tugerie biu tuone ati kirima ni giacoka haria kiagirire tondu no ngwire ati Mount Kenya ndungihota kumiwisha we na nikio rona mundu wothe uri na urenda gaturwa ga gutuika president wa bururi uyu araroroku o Mount Kenya no tukiregeruye thirikari iwengi ringi he mundu ungiuga no thirikari iwengi ri gutarakionania mundu wa kirima atarakionania ta ndirenda gaturwa kau kahare iguru tondu mundu ga thirikari itu ni tondu ringi ni ona hena mundu wa kwanyu ya iguru thaici ni metikirite ni ithie na andu ari angi. Reke tuge tutiurirwo na tutikurirwo tondu to president uthondekaga bururi ni watongoria ithuothe. It is a collective responsibility. Koguo ona korwo kwaga mundu wiruga ukurugama ati president kirimari atongoria mekuo aria marauma kirima na mari after maendeleo na gutwarithia bururi uyu witu na mbere koguo no gukwagira thagio muno makiria tugithii na mbere na tukorwo tukimereka uhoro wigie ukuruhania wa atumia thiini wa ite cia utongoria maragerega gukorwo kiuga mutongoria bururi bunge no ni inuke ni tondu kinyanitie nginya 2/3 gender rule na riu andu ingiria mekorwo na kuria thutha wa hema ni kunegena manegenaga muigaga niki twatura tuthayagirira mutumia o. Reke njuge rita riri ndirona atumia magithairirwo muno ni tondu ni meyukiriirie ni ndi umwe wao kurugama giti gia tetu na ni ndireta atumia othe aria maraigwa mena mwito na ni mari na talent na hinya wa utongoria matige gucaya we nigetha 2/3 gender rule ino itige gutuikaga ati no yogekereirwo nominations nigetha tuiganie andu merugamie because mutumia ari na kiria kirabatarania gutongoria bururi. Na no njuge ngwire for free ati haria turi umuthi utongoria-ini wa atumia tiho turari kahinda kangi tondu ngirora ta 2013 ona gutiari mutumia ono mwe wagithurirwo governor. Come 2017 turari na governor atatu, turari na senators atatu, turari na
MPs around 24, quite a good number. That is now 2017. Kwa hari na progressiveness yeloneka. So I believe this time 2022 atumia ni makumira na namba nene. Kwa ni ngioria wananchi mathure atumia na njira nene ni tondu utongoria wa atumia ni wihotanire. Ona to Kenya, ona Tanzania ni ratuheire a very nice trade. Ati atumia mena kanya na mena utongoria mwega koguo ni tukwiyumiria niki gitumaga ringi kwa moni maku ringi atumia mage gukorwo mari aggressive uguo muno kana mage kwiyumiria muno taru tukiario uru 2017 atwari na governors atatu otogwa akorwo kigweta koguo atumia koguo ukona ringi na bewe rio thi muno makiria tukiario uru 47 niki ona tariki gitumaga ringi atumia mage guko mari aggressive ugo kuhuranira ituro icio cio tongori ni gukoragwo na mathina maingi muno makoragwo gicemanio namo ni atumia ateti kana atumia atongoria na undu ucio ni ukoragwo ugituma atumia metigire kumira muno reke njuge ni kwana korwo na even political intimidation ya atumia makonwo ta matagirire gukorwo magitongoria makairwo hakagia na thina wa equity ukoneka ta mutumia agitongorio riri hatakiri na mundu ungi wa gutongoria koguo kaingi atumia maruga mari ni makoragwo muno makihikanwo nao ni their counterparts guthukirio maritwa kurumwo kuhurwo cyberbullying social media whatever bullying ni watumia magetigira na makagia na guoya na gucibwo muno makiria tariu ni uguo ndugamite gwitu teturi ni ukuigwa riu ona maundu maingi tatari ni ndirerwo ugakeigwa ndona ni makumenyire gugukira koguo oro cio ni urabatara mutumia utari na guoya na mundu eyumie tondu ti uhoro muhuthu maundu mau manatuma atumia metigire mundu arakumenya gukira uria we wiyu ndeto iria atwambio ngira sikwegi ni ona karigwo kane we mehe nyingi biu no ni no njugi atumia meyumiririe undu uri ungi wana korwo gicokia atumia na thutha ri muno na ni gukiaga besha itumi ni tondu ringi hari ungi ona besha ona cia kuruta mawira maku ona cia gwetha giti ona cia gukimove around ni getha ukiri andu we wiu atumia ingi magakorwo matire na tunyamu tutagwo security itondo tuindo tuingi tukiandikitwo muthuri koguo na hari urithie bengi ona waigwa tari wona waigwa ati kuri na bengi nyingi ciri na program cia atumia ri ndugugithie wakora indo iria iretio ti atumia ingi mari tondu wa culture cito na mikarire itu ya unduire igakorwo mwena ucio ri ndirira atumia wega nwe mahinyiririe no ni ndirakiuga haria turi ti haria turari hindi ingi nitiga kuria ngimugaga na atumia mationeka ta mayukanitie muno ni tondu tari twaragio ro atumia namba yao ni iguru muno ona mangiuga ni president mwakuorota gutire gucoka na thutha reke njuge hari mundu augire na githungu ati atumia ni thu cia wenyewe itari uguo ndugamite tetu kona ni ingi ona andu aria ingi marahura ni atumia ona wathie social media ini ukaigwa andu aria mararia muno ni atumia manatuika thu cia wenyewe no ni ketuthie tukimathomithagia na tuthie tukimeraga ati uguo weta mutumia uratongoria mucii gwaku na maundu magathie na mbere wega mutumia onake no atongorie bururi reke tugie na roho cio waku support our own tari watumia atetu magiuga ni wanjiko wa elimu rucini thaa 2 mamuingiritie giti kia mubunge na magacoka mucii gukama na kwendia iria na gutua macani tondu turi aingi biu koguo no hote kwira atumia twicokanirie in one voice nigetha tuhote kurugamia atumia aingi uria kwahoteka come 2022 yes ukoraga ringi kuringana na uria tukurite na kuringana na unduire witu ugakora ringi tugukugite hau kabere atumia ringi
ndioneka ta njira ya gitio magitongoria hena mundu rume ikuringana na undu ile uria maundu makoretwo ono tugatura tucenjetie ono gakinya handu kaigwa mauga giatumia gitikagio kiara ukoneka mutumia atakoretwo atetwo kunene muno makiria uruna takwagirwo gwikwo atia kana ni tukinyite haha kuga riu ta ruriri aca mutumia ni mutongoria otore muthuri ari mutongoria kana hihi no ku force turaforce no andu muingi kuria nduri uretikira maundu maya muingi nduregete nitwo kuri na measurable changes tugi identify hapa na pale ya kuga ati ona muingi ni umite hari hagwiciria ati mutumia ndangitongoria to tariwo no ngirora community iria andu meciragia ati citingiyukia mutumia ri tariu ni tutwe ni tasaburu na kuria kungi ni urakiona honorable Shomo mari oku community icio ni cirarora riu ni cietikiritie ku embrace utongoria wa atumia ni tondu riri atumia aria makoretwo magitongoria bururi uyu ri tariu gwitu tetu ingiuga ta Wangari wa Maathai ri gutire mundu ona mutumumu ni arona ati hari na kaundu kega no tongoria mwega uraiyuki wa kuiyukio wa mutumia koguo ri maundu maria andu marathie monete atumia mekite ri tariu ungithie ta Kirinyaga ri warora ukona maundu maria mari ku mathiete na mbere ri wauka gwitu ringi ukona guria tetu ta no ucore raini ya maendeleo kuma haria matigirwo ni mutumia riu koguo andu makeita mucemanio andu a Kenya ni mareita mucemanio na makona kuri na utongoria wa atumia ningi no njugi ati ona haria riu turorete even with the new system of education no maundu no maracenjia tondu ni uguthie nginya university citu ugakora atiriri uyu ni muiritu reka engineer civil engineering uyu ni muiritu areka mechanical engineering ndeke njuge ona githomo no kirathi gisupportete change na riu hau niho twerekeirie ni tumureka thiini wote tiro koretwo thiini wa bururi witu na ngorega ni twambe tumureke uhoro wigie challenge kuri atumia to taru turario uhoro wigie next year githurano atumia na aria maneyumiria thaiciri ni ta metikirite reke arume mathie na mbere ni twarona mundu ta Charity Ngilu akeyumiria twana mundu ta Mheshimiwa Mathangare wa Karua makeyumiria na makoiga ni rona ithuĩ ihinda ni ikinyu tukorwo tugitongoria bururi no ta thaici maundu uria maroneka ri mutumia riu ngwiciria no aiguĩrĩirwo tha mutumia ndarabatara kuiguĩrwo tha mutumia ni muhurani na ni akwihuranira leke njuge otoguo wauga ni tukoretwo na Mheshimiwa Wangari wa Karua ona Mheshimiwa Ngilu marugamite iti cia presidential this time I agree with you tutigwite mutumia rugamite giti kiu no tene no tuigue we are still in the time frame no njugi ati tiate ne ku pefuma pefite we makauga reke our counterparts moye giti giki kia president na korwo na moya otoguo ngukirite hau kabere president wiki ndangihota gutongoria bururi koguo even if no kugie na president this time mugukirugama na tumuthure aman atumia methutha wake na hinya muingi muno na ni aingi koguo ithenya riu ritikufirwo we may not feel that gap no gwire something that you cannot wish away atumia acio no mari consult whoever goes for that whoever wins that presidential seat that hede ariaga gukorwo agi consult those strong women in leadership of this country ona igene mako matongoza muno na nijui nitukoretwo na fununu nyingi in the social media some interested presidential candidates makigeria kulal na ku these women to their camps tondu ni moya ati hinya wao watumia acio ndungihota kuigino you cannot no kuriga nawe ni kuri taru thini wa report ya BBI tukimirika maundu maria mekiritwo thini wa report ino yari oko governor tukasa tukiambiriria makiria yari governor oya mutumia akorwo mundurume munini wake akorwo ni mutumia nadu ni mugaga ndeto yagirwo ku extend nginya kuri giturwa gyo tongoria wa bururi oko ni mundurume woya munini wake agakorwo ari mutumia woni waku ni uriku ona ni nginyirio hau na ndirauga kurwo twikaguo ni kwagiriire ni undu wa gender balance
ako president ni a man leke kugie na a lady deputy president. Even the same case with the county seats and even the constituency representation here, ginya MCAs na whatever. Let us have those women being brought on board. Yes. Aya, thank you. Na gwiciria challenge iria kiri nene muno makiria negie mutumia gukorwa gikeyumiria although no akiuga no tene ona gutuika kwiragwo mwambio muru no aitimo. Mwambio muru no aitimo. No taru we ni wikiyumiritie tha ici. Kogwo we yumiritie tene ni tene thutha ni mugiano. Ni ndiyumiritie tho giti ni giikarire no ndi hau ndugamite giukiririo njikarire. Wetereirio guroria niri ndugamite hau na jetereire ndigikarire. Ni ta mathenya mariku wita mutumia oro ukore wikaraga uguo kona thiini wa utongoria koro hari na mutumia no kugacire makiria tigukiuga mundu no tutira ruta wira tondu rimwe ninge bugigioka muno twatha ukiona ta murakienda tukiinuke. Utongoria-ini wa atumia no njuge ni ukoragwo wi mwega. You agree with me? Ona andu aria mathomete research nyingi ni ciugaga utongoria wa atumia ni mwega makiria. Tondu number 1 atumia ni moyo ni undu wa tha. Na slogan yakwa kuria tetu ni mutumia ni aritha. Tondu ariri tugaga mutumia no ahote kudelaifo wega na feelings. Ni ethikagiriria wega fiu. Na instinct yake ni leadagwo ni feelings. Unlike men. Tondu men madelaivagwo na gwiciria no ria baneciria. They are thinkers. But ni ugukora mutumia ni ari na tundu tuingi areka totally stipulated in the tari leke juge for example akoni ta CDF manifesto cia yori ni ire ABCD ginya mwisho ciana irihirwo basari shukuru ciakwo kabea cifo yakwo maundu mangi mahana uguo no ni kukiri maundu mangi with the proper audit report mafati uko magikwo mafati uko magikwo na matahotaga gwikwo ni men na nimekagwo ni atumia ni undu watha. Tari for example ni turikoragwo na cases nyingi muno ginya cia andu aya PWDs ya challenged. Ni kuri programu nyingi muno ci ma incorporate na no ikorwo citari very well clearly brought out in many governance documents. No ni ugukora atumia ni mare na tha cia gwika maundu matari ma kawaida utongoria-ini wao. No ni maundu ma kurehe maendeleo na ma gutongoria matura mao. Tariu ni kuri undu ungi ungirora woni ati atumia ni mahotaga muno ku multitask. Kuga ati mutumia ni agwika maundu maingi atago. Tariu nuona kuria gwitu tetu gutire ni hinya gukiona gugicokio MP. Nita mathiaga kamwe mehereirio. No ni njiraga andu atetu ni mathura ngumarutira wira makene na majokie tondu riri mutumia ni ahotaga ku multitask egwika maundu maingi atago projects njega projects nyingi atago no ni ugikora aba counterparts rigi ni wanyita project imwe ugutura nayo ugikambia gwika undu ungi ni ugutake time na rigi nginya ni gukiri na emergency issues ni ugukora kuri cioro ihovokire cia macukuru kuri marufu marariki tondu nditakora gwitu ni ndanathie cukuru itakugweta haha ngakora ira icigitwo ku cia mai na ciana cietereire gwika KCP no warora ri ukona atiriri kwi wira utari muriku urarikio handu nigetha ya moke mateithio no ndienda kuga ati utongoria-ini wa atumia ni twanahota kuona makihota ku multitask na go accomplish very several projects atago na ligi challenge kuri atumia oro hanini rigi ugetua gutetia mutumia taru go ni koretwo kwina aria methe-ini wa bunge
na rĩngĩ ũhona no marakĩrio nganya rĩngĩ nĩ arume okorwo nĩ horo igi some of them performance. Niĩ ngiuga gwakinya hau rĩ reke tũgĩthura atongoria aitũ tũkamaigagĩrĩra ratiri tondũ thĩna ũmwe wanoka nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ mũtongoria ũcio akinyĩte hau probably through other ways tondũ kwanakorwo na political party influence ũgakora andũ makiuga rĩngĩ no thuti koguo thuti ĩrĩa ũgakora nĩ harĩ mũndũ wĩingĩrire mũtandao ũcio na ti performer kana kũrĩ mũndũ ũrendekithio nĩ kĩama fulani na ti performer ona warora wĩra wake ti mũndũ qualified. Nĩ ngiuga atĩrĩrĩ reke tũigwo ratiri-inĩ ona rĩrĩa andũ a kũrĩa gwitũ tetũ magũkinya gũtũikĩria kura rĩ reke andũ matige hage euphoria iki ũndũ gĩa gũtwara andũ kĩmumu atĩ nĩ na gũkũ tondũ ng'ania nĩ uga nĩ na gũkũ andũ mendaga makaigĩrĩrwo ratiri nĩgetha rĩrĩ mũkamenya mũtongoria ũyũ rĩ ahana atĩa angĩtwĩkĩra atĩa ona rĩrĩa atararĩ mũtongoria rĩ ekĩte atĩa nĩkĩ tũngĩrũgamia gĩa kuga mũndũ ũyũ no atongorie tondũ for example rĩ wanona atongoria rĩu tacio rathiĩ kũgweta atĩ ũgakoraga nĩ marakĩrio nganye mũno maũndũ-inĩ maingĩ no warora ũkona rĩrĩ mũndũ ũcio ona rĩngĩ ona gwake mũciĩ ndehotete ona ndatongoretie that is moral unit of the family nĩgetha acoke aheo that society, that community, that constituency, that county. Koguo nĩ tũkwenda o ithuĩ no ithuĩ twĩrehagĩrĩra mathĩna macio reke tũgĩthura atongoria aitũ tũkambaga kũmaigĩrĩra ratiri igũrũ nĩgetha tũkamenya nĩ mũtongoria wa aina gani tũrathura mũndũ ũcio nĩkĩ angĩtwĩkĩra nĩkĩ ekĩire ta rĩu niĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ũmakagia ta mũtongoria ũkona mũndũ rĩ nĩ mũtongoria nĩma ona arathiĩ na ngari nene mũno ona warora maũndũ make nĩ amaigĩte wega mũndũ binafsi no warora surrounding rĩ ũgakoraga atĩrĩrĩ ona mũciari wake nĩ arararĩra ona ciana cia brother ciake citithomaga ona ciana cia itũra marigainie hau itithiaga cukuru nĩ gũtarũkĩrwo rĩu mũndũ ũcio rĩrĩa ũrĩ mũcoko ũmwe mũtwe mũtongoria wa itũra igima rĩ mũndũ ũcio kweli nĩ akũhota gũtongoria andũ kuona nĩ ndarĩ na nginya roho wa mũndũ ta rĩu njuge ta kũrĩa gwitũ tetũ rĩ nĩ ũndũ ũmwe ũmakagia mũno nĩ wa andũ anini the youth no nyende mũthenya ũmwe rĩcera kũu gwitũ ngũcerangia ta rĩu kũgĩte na history ya anake kwĩita na irĩtu o mũthenya ngĩrĩga handũ hangĩ hetagwo gĩcĩra getwo nĩ atumia tũrugĩre anake ta 300 aingĩ ao nĩ manyuĩte ndawa ũguo angĩ nĩ desperate na warora ũkona atĩrĩrĩ o mũthenya nĩ kũracurũrio mwanake mũtĩ igũrũ o mũthenya nĩ kũrĩ mũndũ weita anake aitũ na nĩ anake anini matirahikania reason maica nĩ maritũhĩire biũ nĩ arona na ahikania ndarĩ na kĩndũ gĩa kũhe mũtumia no menye rĩu ningĩ agakũhikania rĩ akemena akaigua nĩ misfit in the society no rĩu rĩ ngona andũ ta acio rĩ nĩ tũrabatara manyitwo guoko wega merekecwo monio mateithĩrĩrio tugaga mahũrwo njeki ta rĩu gwitũ nĩ kũragĩire maĩ tetũ ona korwo nĩ kũrĩ marĩ anake acio na irĩtu acio nakorwo maga wĩra wa wabici rĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩteithĩrĩrio na nĩgetha mahote rĩrĩ kwĩnjiu mũndũ iyo mũthenya mũndũ agĩe na kaũndũ gake ga gwĩteithia koguo no njuge atĩ nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrora ũrĩa tũngĩteithia especially the youth na mũno ona nĩ kũmarĩrĩria you may not have wĩra wa kũmaandĩka no ũhote kũmobilize mobilize resources mateithĩke na korwo rĩu tarĩu nĩ ũraigua kwĩna mau road na gũkũ reke anake aitũ maandĩkwo na irĩtu tarĩu ngwĩre atĩrĩrĩ akorwo ndũrĩ wamenya kũrĩ kũndũ ũtangĩthiĩ wĩ wa kuma another county ũkarute wĩra wa moko kacuo atĩ ũkore kũndũ barabara ĩrakuona gũkũ Mũrang'a kana ũthiĩ ũkore barabara ĩrakuona gũkũ nini Western ate uge umire na gũkũ Mombatha kana umire na gũkũ River wathiĩ na kũu kũruta mawĩra harĩ ka percentage no nginya makonzide
kando ao ta riu gwitu kuri na Mau Road irakwo kuria na no njugi ati ni wega korwo no kumobira icwo wega na kiaitu na iretu aria matari na wira gwitu tetu maheo priority ya kuruta wira na China aria mararuta mawira ku Mau Road cirahitukira na moco ri atongoria ni macokio ho negotiate ciana icio ikaheo kindu kiega ciana icio ikaheo kindu kiega ikahota gwiteithia eri ragweta horo wigie maundu ta Mau Road yes oraigua horo wigie turoka riu nginya horo wigie development to divert hanini no igwa kuri andu angi maranegena utongoria andu tutaithĩtie utongoria uri kuo ukimurika maundu ta maya uragweta mokite nyiriro ni ma mutongoria wa bururi ungiaria ti iguru rigie utongoria ria twi naguo ni tondu kuri andu makoretwo makihura utongoria uri kuo na njira nene muno okay ni ndingiuga ati tutiteithikite na ikiragwo yari iria yekate yakua no tuonete utongoria mwega na niguo ndirauga atiriri munene wa bururi ni ekite hake no weta mubungeri weta MCA ri what have you done totari uri thirikari ya president witu Uhuru wa Kenyatta ri ni arehe Mau Road farafara yo yarehirwo ku nigetha riri kirima giteithike na kuhinguke nwanyita no riri project cia munene wa bururi ti guka acoke oke mucie ground kumubanga uria ikumuteithia ni atongoria ria tuthurite mokire koguo ni igeo ni maretete a Kenyans down muno makiria thini wa Mount Kenya region muno makiria thini wa Mount Kenya region tondu wa riri our president has done his part na niguo ona our former president Mwai wa Kibaki oragia atiriri ona before wambiririe kurira ukiugaga ati thirikari ndigwikire ri we wikite atia koguo no njugi atiriri ni kuri no haguku munene muno kuria gwitu Mount Kenya na makiria muno ni riri ni andu gukorwo atiriri ni andu endi turi na atongoria very selfish that one I can say without any contradiction mundu aretengerio na maundu make ndarenda kuririkana mathina ma andu aria mamuthurire president ni ekite make akona atiriri farafara teno ri Mau Road ni yuke ihitukire gwitu no riri umuthi uyu wathie anake no kurira mararira airetu anini no kurira mararira matire na mawira matire na mbeca tariu ni njiriga nie mwenyewe ngathiururuka na Mau Road yo ngathira mwena ucio wa kuria ihururu na ngakiaria na andu ugathi ugakora atiriri andu aria mararuta wira guku Mau Road ino ri ona ti Nyeri county na we ndungiuma kuu wi mwanake na muiretu wa Nyeri uthi ukarute mawira ma county maria mangi ni ukuingatwo tokorwo kumatira kina mawira kana hi matigwa na mawira tama no ikorwo mona atari mawira makonogia ti mawira matarenda ni no njugi atiriri ni hau uguo personally ri ni approach to ni me youth maingi muno igikaya ati no yende wira kuria na aria mandikwo wira ri ndironire maraheo tu wira tutu twa watchman tutu twa watchman na ni anakia nini ni mwanake haha wena si yake standard ugi haha ari na C minus yake ri wathie kumuhe wira haria wa watchman tuti mobilize tondu mucaina ucio githe ti mundu indu guthie hau we mutongoria mugikare thi mukihava rapo mukiorania atiriri farafara no ri tondu ni ahitukira gwakwa ri iguteithia andu akwa atia iguteithia anake akwa atia koguo ri tugi atiriri ona utongoria witu no ufirite no ngona ati utongoria witu no ukofirite tondu na wandu ni mambiriirie campaign tene muno makiriganirwo ni kurutira andu wira cici ari tha icio na ni ndirona atongoria Mount Kenya magitengatengera tondu ni marenda ku defend ciao no ni mararuta wira ni ndi mararuta wira the 11th hour no ni ndirenda kwira Wanjiku wa Mount Kenya ti mukigu Wanjiku wa Mount Kenya ti mutumumu ni onaga koguo ri the last minute rashide kumateithia na ni no njurie Wanjiku atongoria githemba kiu tutikamathikiririe maigaga mbeca thutha wa miakena yathira mwaka wa kana nirio maroka kuruta wira mwaka wa kana niguo maroka kuruta wira ona ndino ndu ngidingienda kuga watumia wa utongoria wa atumia na nikio ngwirire mutumia ni aritha tariu ni ndoraga kuria gwitu tetu ngona atiriri
ni de mubunge wa Tetu ri I would do my best kuona atiriri andu atetu ni marateithika kana andu anyiri tariu gwitu ni kure area itu tondu ni de wakuria mutathini Tetu kwa muthuri gwitwo Gadu na njikaraga ku na ni njakitio ku na njikaraga ku no ndienda gukwira atiriri andu maratwikiragira matawa ri maya ma barabarari ni magikira ugo ndari ari na ori kaigwa andu ayo na ni akuraihu ndikugwetania kaunti iriku no kaitia Nyeri no gakiona atiriri hihi ni magikiukite ku tondu riri hari hihi mundu rakienda kumacokeria ngatho fulani no ndienda kuga Wanjiku ti mukigu na andu agwitu Tetu ti akigu ona andu akwa nyu ni ogi ni mamenyaga mundu ramarutira wira na mundu rama enjoy ati ukaiga tubesha ugeterera ati ikithurano gia kuhiriria ri ni ugoko hingi cianake ukimaheaga 200 300 maria Wanjiku wa Gadu tani itangikiona to ndikiri nacio ndikiri mubunge no ugatura uhithaga tubesha wagaga kurehe maendeleo maria iria mbeca iria ciagirire guteithia Wanjiku ugacuturaga ucikomeire ugaturaga ucihithite ndagika ya muico ri niguo renda ati o muthenya tugakuigua ni warekina hau ni hoka bathi hau ni hathondekwo ni ndaraca ni heka ate no ri turenda rutira andu wira from the word go tondu no tari muthure no wagirire ukokiruta wira tau ni ndutagira andu atetu wira na ndiri mubunge tondu riri o haria hanini hinya wakwa wanjitikiria ri ndaigwa mundu ni muhutu ri kabithi kanini ka day school ri kau ndingiremwo mundu desperate uguo agika atiri ngamuteithia no reke tutigage guthura atongoria na kuhenio tondu tugucoka ithui ni tatwa commit suicide ya miaka igana 5 tariu ni andu aingi aria mariraga mundu akangaira akanjira na endelea haturaturuka reke tutige kwaria ndeto cio cia maundu mahitukire tondu riri ona we ni wa contribute tondu niwe wathurire mutongoria hana ate mutongoria hano koguo riu ni no njugi ati rita riri toka 2022 kuringana na uria maisha mahana na maundu uria marituhire reke tutige kuhenio reke tuthure atongoria magirete changes na atongoria mari na tha na umundu na kwirutira gutwana bururi na mbere tondu tungithie na thamburi ya guthura atongoria aige taria tuonete ihinda riri Kenya will rest in peace gutigo kwira rucio nira kuregereria ndagika imwe nigetha ukorwo kiariria andu aya muno makiria twina milioni makiria ma 6 aria matoete kura na andu aria magukorwo magithie kwandikithio ni kamiti ya ithurano ya KBC andu acio matie guikia kura ni taki makinyiria miaka ya thutha wa githurano gya 2017 ungimaririo mere atia ni ndigimariria ndimere atiriri ni mahoekirira gutana kinya hindi yo ri ya guthie guikia kura ri ni morie wega uhoro wa andu aria merugamitie matura mao na muno makenda kumenya history ya mundu tari kura andu mauga atiriri kuma twathurang'ania ri ndoyaga thimu kuma twathurang'ania ri ona ndari mundu wa itura ateithitie no riri ura expect yo thimu ate angikorwo na riria atari mubunge ndoyaga ugi expect ateithia andu itura ate angikorwo ona in his small capacity riria atari mubunge ona nduri waigua history ya mundu ahete mai ma kunywa then why are you why do you want to get something out of impossible mundu ni mundu menya mundu cia hana atia uririria itura-ini uria kana kuri undu mundu ekite totari uri for let me tell you tagwito gite gia gwitu niki attract te andu aingi muno sincerely so far jigwite andu ta 19 or 20 na andu aingi uraigwa ri mundu ona kumekire kigeranio kia form 4 kana kuma umire university ri ona ndari acoka mashinani amenya andu maikaraga atia aturaga ringi ona Nairobi aturaga kuria githire ona ngi diaspora koguo andu marore andu aria makoretwo maikaranitie nao andu na makamenya mathina mao tariu ningikwira kwa ufupi kiria giatumire nyende kurugama giti gia Tetu ri ni gukorwo ndi moved ni maundu maria ndioneire Tetu ni na tikwirwo I am the CEO wa Wanjiku Elimu Foundation na ndajiririe foundation niyo around 2016 guteithia andu no ria ndaingiraga mashinani ri 2016 2017 ndaingira ku mashinani ri ngakora mathina maingi nginya ngari gukani gwitu Tetu
koguo ri maundu mau magithie makibuildaga inimi na andu riu magithie makinjiraga atiri Wanjiku wa elimu no ututeithie koguo no nyende kuga atiriri ndungiuga ati urute mundu ona ndoe tetu agiona matiwe gikuyu hindege ndakenaga na ndikugweta noe gwito na githura ginya impio to gikuyu athiaga kuhoya kura akariririo ni relatives tondu ndoe ginya kwaria gikuyu nigugweta ringina nigetha tuthina mbere na gutereta ndeto ino ni tondu na ngatumia mena uhoro ni gukira makiraga ndira gukwenda gikemwe nigetha ukorwo gitwe kiugo kia muthia tondu ro mahinda maito ni mainikiriria na ni mathira na ihenya no reke njuge maundu ni maingi tungiaria na muno kuria gwitu tetu ona motongoria wa bururi no njuge atumia twiyukiririe nigetha tutwarithie bururi witu na mbere ni tondu atumia ni andu mendaga gutwari project ciao cikare wega matiendaga thoni matienda aifu ni marutaga wira wega makindeirie na atumia ni mendete muno kuona maundu mothe ni maragacira koguo ni andu atetu no ndimageithie muno na ndimere mutongoria wanyu wa 2022 haha mathira ni mahinda inini na njuge geithie muthuri uri kuria gwitu tetu kuria kigogo-ini ndimere wetagwo councilor rito yake ndirora na njuge andu atetu ni ndamageithia muno pastor gwitwo Mathonda wi kuria gwitu mutathini anake anini marugamirirwo ni mwanake gwitwo Maria uma kuria ihururu ndimere ati mathina mao ni maiguitwo na Ngai ni akutuhe solution ihinda ritari iraihu ni tondu ni akuhe giti giki gia tetu na ni ngutungatira tetu na ni ngutongoria na njira njega na andu atetu ndimwire mutikerira. Okay, thank you. No wega no tuguthi na mbere na gukiaraniria kiondo no hindi turakiamba gioteti ni njui maundu makirio bado matikire mararingithio ni wega muno makiria hau ni tuko tugikinya muico dereti itu na nigetha tukorwo tugikingira thiini wa ithaa riri ringi tukorwo tugikimurika cigie uteti wa bururi muno makiria tugukorwo tukiaria cigie urumwe wa kirima ina ici murakiuga agikorwo tukanengera nari no nginya twikirwo 1 2 3 na tugukorwo twina muheshimiwa Arisi Ng'ang'a ndagika nini itigarite na nigetha tukorwo tukimurika uteti wa bururi na njira ya tukimurika uhoro wigie 2022